Ayo, it's a boy. Yeah, okay. Nĩkĩo ĩkĩra t-shirt ya white rũcinĩ. Ĩĩ niĩ njikaraga ũguo na white. Wewe, gũtirĩ kũhitha white. Uh-uh. Oh, that's nice. Hiyo ni poa. Okay. Have a good night. Ndaigua kũu nĩ ũtukũ. Ta maka nĩ thaa 7 na ndagĩka 12 cia ũtukũ. Na ndĩrakũra tũu tũ pancake tũhana mũrĩo ma. Hey, kawagĩthaka kawakĩhihinya play. Nĩwona? No, no. Ooh, ina. Pancake ta ici mwacionire kũ? Korwo ndĩthiĩ ndĩraruga ingĩrĩ na mũtu nginya njuĩrĩ. He mũndũ wanjĩrire ũguo, he hĩndĩ ndarugaga chapo like ndiarĩ na mũtu ona hanini, mũirĩtu ũngĩ akĩnjĩra atĩ nĩ amakire nĩ kuona ndiehakire mũtu ona hanini. No, my mom akĩruga aihũraga mũtu ũguo. Riko kũu guothe rĩu kũngĩihũire mũtu nĩ ũngĩrona nginya haha ũguo Ngai we nona nginya kamũtu ndũrĩ eke nyume tu. Bye. Nĩ thank you. Ati nikamiss. Wĩmwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩembe TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ Gĩtũmũrwo wa Kĩmani thutha wa Waithaka wa Jane gũgĩka collabo na mũhiki ũyũ gũkiuma mũciĩ ũrĩa mũnene wa Amerika. Nĩ ĩracũngĩrĩirie ngũĩ tondũ andũ makĩgomeire ũndũ ũyũ mũno mũno, makiuga hĩ Waithaka nĩ akĩgwĩra mũndũ mwerũ kana kũragĩthiĩ atĩa. Ngwenda gũthomere mawoni ma andũ, maũndũ matigakiume kanua-inĩ gakwa. Tũkona wa mbere ũĩkaine ta Winslet akauga atĩrĩrĩ, "Waithaka unaacha nyama tamu ya Baby Top, unakula mifupa." Hena ũngĩ haha nake akamũria aretwo Easy akauga atĩrĩrĩ, "Ondoa kitu ya red kwa video, kuna kitu naangalia na sioni." Beautiful Princess akauga atĩrĩrĩ, "Mimi nataka ni video na Waithaka, wadau, I love this man with all my heart." Hena ũngĩ agwĩtwo Habashira akauga atĩrĩrĩ, "Baby T akipatana na hii video atakasirika vilivyo." Hena USKE akauga atĩrĩrĩ, "Ũyũ nĩwe ũrakinyia 360." Twarĩkana he video makĩrĩgĩte gũgĩka collab na Baby Top, harĩa agĩthaithaga Baby Top agĩke 360 na Baby Top akĩgũmĩra ũndũ ũcio na ũru mũingĩ mũno.